Kĩũgĩ kĩmenyaga kĩerwo na ũgĩ wĩragwo ndwambagia. Na gũkũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi ngwĩraga nĩ tũgoka tũkohĩgania tondũ ũgĩ ũrĩa twarĩ naguo ndũngĩtũteithia gũthiĩ na mbere. No mũhaka tũkorwo tũkĩnorana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhĩgania. Njĩta Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra yaku ya Kayũ ka Mũrĩmi ĩgacera gũkũ ũrona ndĩ gĩthaka no nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Mĩrangi, nĩ gwĩtagwo Kĩa wa Ithanjĩ. Ũgĩthiĩ na njĩra ya Mũkũrwe-inĩ, o hau noho ũkũingĩra, ũingĩre mita nini ũkore kũndũ kwĩna mĩrangi mĩingĩ, kũu nĩkuo gwĩtagwo kwa Mĩrangi. Wangarĩ wa Mĩrangi kana Wangarĩ wa Greenport, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ no mũrangi kweri kana kana hihi niĩ ndaugaga mũrangi atĩ nĩ, nĩ, nĩ kĩgwa nĩ kagwa kanini. Aca, ũyũ nĩ mũrangi. Kũrĩ mũrangi ũrĩa wĩtagwo mũrangi wa, wa kĩmerera, karĩa gakũraga karĩ kanini. Na rĩu ũyũ nĩ mũrangi, mũrangi ũrĩa ũkũraga ũrĩ mũtungu, wĩtagwo giant bamboo. Giant bamboo nĩyo China bamboo? Nĩyo, ĩĩ nĩyo China bamboo. Ũguo ndaigua indo cia China ti ciothe njũru. Ti ciothe njũru. He kĩndũ kĩega kiumĩte China. Eh, ngwenda twambire tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri kĩrĩa gĩgũtũma atigane na mbembe, atige kũrĩma marigũ, atige kũrĩma indo iria ingĩ kana mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ, oke arĩme mũtĩ wa bamboo kana mũrangi rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria ũmwĩre thiĩ ũrĩme iria oke arĩme mũtĩ ũyũ? Mũrangi nĩ mũtĩ wa ũmwe wa kĩũndũire na nĩ mũtĩ mwega mũno tondũ mũrangi wa mbere wahanda mũrangi no ta mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩthaka ĩrĩa ya kĩmerera. Mũrangi ũkũraga ũgakũra na ihenya. Mũrangi na ndũrĩ na indo nyingĩ ciũthumbũraga. Wahanda Ndũrĩ thũ? Ndũrĩ thũ mũrangi. Wahanda mũrangi waku, ũkĩnina mĩeri ĩtandatũ, mũrangi ũcio nĩ wambĩrĩirie kũruta thuna nyingĩ. Na mũrangi ũcio nĩ ũrĩa mũtĩ ũrĩa ũkũraga na ihenya mũno. Mũrangi ũkũraga na mĩaka ĩna nĩguo wambagĩrĩria kũgetha mũrangi waku. Mĩaka ĩna rĩ, hĩndĩ ĩno arĩmi marathiĩ kũhanda mĩcindano gũkarĩa mĩthithinda, kũrĩ ĩngĩ mamĩtaga mĩbaũ, mĩnyua maĩ, maranina mĩaka ikũmi metereire mũtĩ ũrĩa ũgathiĩ rĩmwe ũkagonyoka ũkaga gũkinyanĩria kĩrĩa erĩirwo. Mũtĩ ũcio ũgathiĩ rĩngĩ ũkagwĩra ũrĩa o harĩa thĩ. Mũtĩ ũcio ndũngĩkũhe ngũ cia kũigana na ndũngĩkũhe mbaũ. Haha tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Haha tũrarĩrĩria ũhoro wa mũtĩ ũgũka ũhe ũhe baida thutha-inĩ. Ũyũ mũrangi ũyũ rĩ, ngwenda twanjie kuma mũthenya ũrĩa wa mbere tondũ arĩmi arĩa magũkorwo magĩkwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ makwenda kũmenya Greenport rĩ, inyuĩ mwĩkaga atĩa? No kũhanda mĩrangi kana nĩ mũthomithagia andũ? Tondũ no nyende twambe tũkorwo tũkĩmatha ũgĩ. Na tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi rĩ, tũmeraga ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Ũgĩ nĩguo watũma niĩ nyume o kũrĩa nyumire, ndaurĩrwo nĩ ũrona ũrĩa njurĩirwo, na ngauga ndikwehera ona hanini, ona ndageria kwĩrwo njehere atĩ mbura yambe ĩkĩe, ngauga mbura nĩyo indo. Na nĩgetha mbura ĩno ndĩkore rĩ, ta nĩ twambe tũthomithie mũrĩmi bata wa gũkorwo tũkiuga atĩ nĩ tũgũtiga mũtĩ ũrĩa njũke mũrangi-inĩ. Ĩĩ, mũrĩmi nĩ ngwenda gũkwĩra mũrangi nĩ mũtĩ wa bata mũno, tondũ mũrangi wa mbere nĩ ũrauma indo nyingĩ. Wa mbere nĩ ũrona gũkũ thĩ ngũ nĩ nyingĩ, ngũ nĩ nyingĩ. Thutha ũcio mũrangi nĩ umaga rũbaũ, thutha ũcio mũrangi nĩ umaga tũnyamũ tũtũ tũrutaga kĩrĩa kanua toothpick. Mũrangi nĩ ũkuma textiles, material cia nguo. Thikũ ici mĩrangi nĩyo ĩrahũthĩka nginya gwaka ta mbaũ. Arabu mũrangi wĩna ũndũ ũngĩ, mũrangi wa wa waũhanda, mũrangi ũcio ndũkaũtema ta ũrĩa ũgũtema rũbaũ weherie. Ũkeheria rita rĩmwe ũguo Ĩĩ. ũkaumagara. Mũrangi nĩ kũgetha ũrĩgethaga mĩtĩ ĩrĩa ya macua Ĩrĩa yakũra. Ĩrĩa mĩkũrũ nĩ kũgetha ũrĩgethaga ũgathiĩ ũkendia. Ithuĩ ta Greenport tugĩte tũkũhanda tũkũgarũra bũrũri na kũhanda mĩrangi nĩgetha tũgitĩre ũhoro wa ũtemi wa mĩtĩ, tondũ ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũthiĩte ũgatuĩka nĩ mũingĩ mũno, ũgatigwo kũhana tarĩ desert. Hau nĩho ngwendaga tũke. Bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, thirikari ĩno twĩ nayo ĩratuĩkire ũũ, nĩ ĩratũgiria tũteme mĩtĩ, nĩ ĩratũgiria twĩke ũrĩa, tondũ ũratema mũtĩ ũmwe, mũtĩ ũngĩ ũngĩgakũra rĩ, nĩ mĩaka ĩrathiĩ o ikũmi na. No haha ũranjĩra atĩ ona nĩ ũgũtema na ũkorwo wĩna ũma atĩ mĩtĩ yaku no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ twambe tũcenjie, tũmĩraga kwamba kũgarũrĩra meciria hanini. Rĩrĩa mũndũ arona mũrangi tarĩ mũtĩ wa gĩthaka rĩ, na inyuĩ mũratwĩra atĩ ũyũ nĩ mũtĩ mũtĩ ũgũka kũhanda rĩ, nĩ Agĩkũyũ aigana metĩkĩrĩte gũkorwo makĩhĩmbĩria ndeto ĩno? Rĩu nĩ mokĩte magĩtĩkagĩra, nĩ marona mũrangi nĩ ũrathakaria bũrũri, mũrangi ndũramatera mahinda, mũrangi nĩ ũragitĩra rĩngĩ nginya maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Soil erosion, maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Mũrangi nĩ harĩa wahanda mũrangi nĩ ha ta rĩu ũngĩhanda rũgĩtĩ-inĩ rwa rũĩ, nĩ rũgiragĩrĩria rũĩ rũu kwenyũka, rũkagirĩrĩria rũĩ rũu rũtikahwe, ona maĩ macio magakorwo marĩ matheru. Ũguo hĩndĩ ĩno tũrerwo nĩ tũgite water catchment areas, hĩndĩ ĩno tũrerwo atĩ kũndũ kũrĩa kwa njũĩ ciumĩte tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩngĩ, tũtikahande mĩnyua maĩ. Aca. Ũyũ Arĩmi matikahande ũhoro wa mĩnyua maĩ, mahande mũtĩ ũkũhota kũgitĩra rũĩ rũu kahinda karaihu, tondũ mũrangi wa ũhanda ndũgũikara ta mũbaũ, tondũ mũbaũ nĩ ũikaraga kana mũtĩ ũngĩ nĩ ũikaraga ũgakũra, ũkona nĩ ũkinyire mũico wa gũkũra. Mũrangi mũrangi ti ũguo, mũrangi wa ũhanda hau, mũrangi ũgũkorwo ũrĩ evergreen, nĩ ũkũgitĩra handũ hau na nĩ ũkũgitĩra nginya maĩ macio makorwo me matheru, na nĩ ũkũgitĩra nginya rĩera. Mĩrangi ĩno ĩno rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmĩhanda, no mũrangi ũngĩgakinya ta haha rĩ, ũyũ nĩ mũrangi wa mĩaka ta 58, nĩ ũhoro wa ma? Aca. Mũrangi wa ũhanda ũninaga o mĩaka 4, mwaka wa 5 nĩrĩo ũkwambia kũgetha mĩrangi yaku. Nĩgetha ũtuĩke nĩ wakinya kĩwango ta gĩkĩ rĩ, mũtĩ ũyũ nĩ ndĩrona ona no ndume kinya kinya ũyũ ndiũĩ kana nĩ coro ngũtuma huhage. Nĩgetha ũtuĩke nĩ wakinya haha rĩ, nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũtungata kuma o harĩa ũraũhanda rĩ, nĩ variety ĩrĩkũ hihi inyuĩ mũkoragwo mũkĩringĩrĩria andũ kana mũkoragwo mũkĩgucĩrĩria andũ? Koragwo na variety igĩrĩ, kũrĩ wĩtagwo Asper na kũrĩ wĩtagwo Membranaceous, na ĩyo ĩringanaga na climate ya kũndũ, kũrĩ ya mbura thĩ nina nini na kũrĩ ya mbura njega. Ithuĩ tũrikomendaga andũ aya mahandaga coffee zone, tũrikomendaga mahande Asper. Asper nĩyo yagagĩra kũndũ kwa mbura ĩyo, na kũndũ kwĩna mbura thĩ thĩ na gũkũ mwena wa Kĩeni Mũiga, tũrikomendaga mahande ũyũ wa mbura ya nina nini wĩtagwo Membranaceous. Membranaceous. Reke tũkire hau ha membri, twathiathia rĩ nĩ ngwĩrũma rũrĩmĩ. Ũndũ ingĩenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩ, nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ wakorwo ũkĩgweta mĩena ĩrĩ, kũrĩa gwitũ nĩ Kĩeni na gũkũ nĩ mwena wa Tetu. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩkoretwo hihi ĩkĩnyita andũ guoko ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ ta ĩno, hihi kwĩ training mũkoragwo mũgĩthiĩ inyuĩ, nĩ mũkoragwo mũgĩkuruhanio na thirikari, tondũ tugaga ũtongoria mwega nĩguo tũkinyanagĩria. We nĩ ũkũruta wĩra waku, no ũtongoria ũrĩa twĩnaguo nĩ ũrakorwo mũkĩnyitanĩra hihi wĩra-inĩ ũyũ? Reke njuge ma, ithuĩ nĩ twĩkaga, nĩ twĩtaga andũ tũkamathomithia baida ya mũrangi na ũrĩa mangĩteithĩka nĩ mũrangi. No njuge thirikari ya Nyĩrĩ ndĩtũnyitĩte ũguo mũno guoko ũhoro wa kũ emphasize andũ mahande mĩrangi, no nĩ tũgeragia gũthiĩ ithuĩ tũgeragia gũthiĩ na kũu nja kũthomithia andũ, tondũ mũrangi nginya kũhoro kũrĩa kũbobokaga, kũrĩa kũgũaga, Kinya na gũkũ Mũrang'a kũrĩa gũkoragwo Mũrang'a na Mũkũrwe-inĩ, nĩ tũthiaga kũu tũkamathomithia mangĩhanda mĩrangi kũu, mũrangi nĩ ũrĩ mĩri mĩega ya kũnyitĩrĩra tĩri ndũkaboboke. Nĩ wagweta handũ hega mũno hau ha gũkorwo tũkĩrora mĩgũnda ĩrĩa tuga mĩtiganĩrie, tondũ twĩragwo ta kũrĩa kũrahobokana rĩ, tũtigathiĩ gwaka na tũtigathiĩ kũrĩma. Mũtĩ ũyũ no tũkorwo tũkĩũhũthĩra gũkorwo tũkĩrehe tuge to put into productive use kũndũ kũrĩa gũtiganĩrie, kũndũ kũrĩa gũteanĩrie. Ĩĩ, mũrangi ũngĩhanda kũrĩa kũrĩa gũtiganĩrie, wa mbere nĩ ũkũhota kũnyita tĩri ũcio, wa kerĩ mũrangi ũcio nĩ ũgakũrehera baida thutha-inĩ, tondũ mũrangi ũcio waũhanda handũ hau, handũ hau hainamu, hau ndũngĩhanda mbembe na ndũgwaka wĩikare hau, wahanda mũrangi wa ũtiganĩria no ũguo tu, ndũgatinda ũgĩthiĩ hau atĩ nĩ kũrĩmĩra kana nĩ gwĩka atĩa, waũhanda hau we ũgathiĩ mĩaka yaku ĩna yathira, ũgathiĩ kũgetha mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ. Nĩngwenda tũkorwo na mũtaaramu ũngĩ oke atũtarĩrie bata wa mũrangi kuma he environment kinya indo iria ndĩrenda kĩndũ kĩmwe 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 gĩkorwo gĩkĩgwetwo, no handũ ingĩenda gũkorwo tũkĩgweta hĩndĩ ĩno tũrauga ũhoro wa andũ gũkorwo makĩhĩmbĩria njĩra alternative. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ andũ nĩ makoretwo makĩhĩmbĩria njĩra ta ĩno ya alternative agriculture, tondũ ĩno ti typical. Gũkũ ti gatheri o karĩa twakorire gakĩrugwo, gaka nĩ gatheri kangĩ kaumĩte na kũrĩa China. Andũ nĩ makinyĩte ha mentality itũ ya mũndũ rĩ, augaga ta andũ arĩa moka gũkũ. Andũ arĩa moka gũkũ mona moka macera mona ũrĩa kũhana, na twamathomithia ũhoro wa mũrangi na ũrĩa baida ya mũrangi, nĩ metĩkagĩra. Nĩ metĩkagĩra na macokaga mũgathiĩ kũhanda, kana metĩkagĩra magacoka makauga? Mahandaga na tũgathiĩ magathiĩ makahanda mĩrangi. Wangarĩ witũ, ngwenda tũkorwo tũkĩhutĩria mũrĩmi ũrĩa niĩ mũrĩmi nĩwe ũtũmaga, nĩwe ũkoragwo anjigĩte wĩra-inĩ ũyũ, na rĩrĩa mũrĩmi arateithĩka rĩ, nĩrĩo ngoragwo nani ngĩmenya rũciũ rĩ ndikwĩrwo umagara. Mũrĩmi wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ arerorera rĩ, na nĩ agũka anjĩre, hĩ mũrĩmi, nĩ ngwenda tũthiĩ tũhande mĩrangi, tũkwanjia ha? Ithuĩ ta kambuni ya Greenport Nĩ tũ providaga seedlings kũrĩ mũrĩmi. Mbegũ ĩyo nĩ kwendia twendagĩria mũrĩmi na tũmĩendagia na mbei ĩrĩa kambuni yugĩte. Na hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa seedlings rĩ, na ndirakĩona mbegũ gũkũ irangwĩra rĩ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkũhanda kĩ? Ngweterera mũrangi ũkauma mbegũ kana ngweterera? Aca. Kambuni ĩno ĩrĩ section ithatũ. Ĩrĩ natharĩ, nursery, na nĩ ĩrĩ plantations ciayo cia mĩtĩ ya mĩrangi. Nursery nĩkuo tũkoragwo tũigĩte mĩrangi ya kũhanda plantations citũ na kwenderia mũrĩmi ũrĩa ũkwenda kũgũra. Na nĩ mĩthemba ĩrĩa tũtarĩirie atĩ kwĩ mũthemba wa kĩeni. Wa mbere ta Green Pot twĩkaga atĩrĩrĩ, wenda kũhanda mũrangi, tũgoka tũgacera mũgũnda gwaku, tũgakuona, tũgakũhe advice ya ũrĩa ũkũhanda na nĩ type ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩra mũgũnda gwaku. Ũgoka tũgakwenderia mbegũ, tũgathiĩ tũgakuonia ũrĩa ũkwenja marima na ũrĩa ũkũhanda. From there, nĩ tũrũmagĩrĩra mũrĩmi. Tũgoka mũgũnda gwaku tũgakwĩra mũtĩ ũyũ rĩ, nĩ ũkwenda fertilizer, mũtĩ ũyũ rĩ, nĩ ũkũrĩmĩra ũhana ũũ. Tũgatwarana nawe, tũgatwarana nawe nginya rĩrĩa mũtĩ ũcio, tondũ mũtĩ ũcio nĩ kambuni ũrawenda, kambuni nĩyo ĩrenda kũgũra mũtĩ ũcio. Tũkũrũmanĩrĩra nawe nginya rĩrĩa mũtĩ ũcio ũgatuĩka mature. Nginya mũtĩ ũcio ũgatuĩka mature rĩ, hau ĩti ho thendi ikiumagĩra. Nayo kambuni ĩrĩa rĩ, ĩthiaga gũthondeka indo igũkorwo ikĩhũthĩrwo. Indo iria nĩcio ngwenda twambe tũtithie o hanini, nĩgetha tũtarĩrie mũndũ kuma mũthenya wa mbere mũtĩ ũcio nĩ akũria rĩ, hihi kana makũnyitana ikundi, kana makũnyitana na thirikari, kana makũnyitana na onjoria, nĩgetha tũthondeke indo icio. Ũranjĩra atĩ mũrangi ndige kũũrora na ũhũthũ. Mũrangi nĩ kĩndũ kĩa bata. Ta mahutĩrie hihi muonekaga kũ, nĩgetha tũkĩhurũka rĩ, na ni ngorwo ngĩmenya ti itherũ ũguo ũranjĩra atĩ kwĩna nginya itĩ cia mĩrangi nĩ ũhoro wa ma. Reke njuge mũrĩmi, tũkoragwo harĩa kĩawa ithanjĩ, wanyita na njĩra ya gũthiĩ mũkũrwe-inĩ, wahĩtũka Kagumo Teachers College, ũikũrũke hanini, hau nĩ ũkuona njĩra ĩingĩrĩte kĩawa ithanjĩ. Wambata hanini, nĩ ũkũingĩra kũndũ gwĩtagwo kwa mĩrangi, na nĩ ũgũtũkora twĩna mbegũ nyingĩ mũno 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 cia kwenderia mũrĩmi. Niĩ ndĩ kĩawa ithanjĩ, kana ndĩkĩte kĩa mĩrangi, na no ingĩrĩra harĩa gatugĩ. Gatitũ. Gatitũ. Ti gatugĩ. No igue we waingĩrĩra gatitũ ũke nginya gũkũ kwa mĩrangi nĩ ũgũkorwo ũgĩthomithio maũndũ maya. Twambe tũhuhie o hanini nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo na mũtaaramu wa ndeto ĩno atwĩre mĩrangi rĩ, ti itherũ ũguo twerwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia ta bũrũri na nĩ gũgũteithia ta mũndũ kĩũmbe na nĩ gũgwakĩra na nĩ gũkũhe kinya kĩrĩa ũgũikarĩra. Aranjĩra we gwake aikaragĩra mĩrangi, mũgeka wake nĩ wa mĩrangi, atĩ ona nguo ciake nĩ cia mĩrangi. Ai, ũyũ mũtaaramu rĩ, reke twambe tũhuhie hanini tũgũcokereria.